mukira ngeithi ciakwa miaraho eno na gitio kinene ngunyitio geni metha-ini itu ya mohoro. Ino ni ceceni hakuhi nawe Inooro FM, matemo ma mohoro. Nginyagä rä u andå 380,000 nio matarä marĩha mbeca iria makombeirwo nĩ rũhonge rwa ngombo cia gĩthomo bũrũri-inĩ HELB, thirĩ ũrĩa rĩu ũkinyĩte ciringi birioni 42. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũu Geoffrey Monari augĩte arĩa matongoretie harĩ kwaga kũrĩha thirĩ ũcio nĩ marĩgĩtarĩ, atari a mathabu hamwe na ma-engineer, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhotomia ũramati mwega wa kĩgĩna kĩu. Akiaria mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro, Monari augĩte nĩ mararutithania wĩra na honge ngũrani iria ciheanaga marũa ma wĩra kũrĩ arĩa matarĩhĩte thirĩ wao mandĩkĩtwo nĩguo kũgeria gũkinyĩra mbeca icio, akiuga makoretwo makĩamũkĩra ciringi mirioni 500 oro mweri kuma thirĩ-inĩ ũrĩa arĩa mathomire tene makoretwo matarĩhĩte kĩgĩna kĩu kĩa HELB. We have 380,530 defaulters. And how much are they holding? 42 billion. If we had this 42 billion today, it would be a very good story because we will not be talking about any deficit anyway. This is a pain point. And out of these 380, 109, their loans matured this year. That is the most current. So if you remove from the 380 and you remove 109 students, it gives you a difference of about 270,000 students from the previous years. The current cohort that matured this year, and you can see the graduations we have had, is 109,000 students who have just finished university. Now, the repayment status per profession, you can see the best payers over the years have been teachers, and mainly this is because they pay through TSC. I must commend that TSC has been very, very supportive. Today, every month, we are getting over 200 million check from TSC. Out of the 500, I say 200 million is from TSC. Atongoria arĩa megiritanagia na thirikari ya Kenya Kwanza kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ mathiĩte na mbere na gũthingata aikari a kaunti ĩyo manyite thirikari mbaru, makiuga wĩra ũrĩa ĩrarutĩra mũingĩ matũũra-inĩ nĩ ũronekana. Matongoretie nĩ mũmbunge mũtumia wa kaunti ĩyo Jane Kagiri na mũmbunge wa Laikipia ithũĩro Wachira Karani, maugĩte mũingĩ ũbatiĩ ũhe thirikari ihinda makĩria nĩguo ĩhote gũkinyanĩria tabarĩra iria yambĩkĩte. Makiaria itũũra-inĩ rĩa Ramuria hĩndĩ ya kũhũra ikundi itiganĩte njeki, atongoria acio maugĩte thirikari ĩrakoretwo ĩkĩarĩra mĩtaratara ya gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte iria rĩu yambĩrĩirie gũkinyanĩria. Ũmũthĩ tũninĩte mĩaka 2 itarĩ ndathiĩ mathiko ma gũthika mũndũ wa Laikipia tondũ nĩ oragĩtwo nĩ mĩkora. Tũroka tũgatishwo nĩ mũndũ mũkerwo thirikari gũtirĩ ũndũ ĩkĩte. No kĩrĩa mũrariganĩrwo TV makĩanĩrĩra ũrĩa Laikipia kũhana rĩ, matangathaga makauga watu 10 kuuliwa Laikipia County. Koguo rĩtwa rĩa kaunti itũ yothe rĩ rĩathũkaga ũndũ ũmwe. Ũmũthĩ ũyũ Laikipia twĩna security rĩu kuma Gĩombiro barabara itũ ya kuma Rumuruti oka nginya Nanyuki tũraikara na president witũ tũrarĩria ũhoro wa barabara ĩyo. Arĩa mũthomaga ngathĩti nĩ mũronire wiki ĩno nĩ tũrandivataicire barabara ĩyo kuma Nanyuki ĩthiĩ nginya ĩkinye kũndũ gwĩtagwo Ndondo nĩgetha Laikipia kaunti ĩhingũke. Na macio no matamo nĩ kwamũkĩra mangĩ wona ciehanda thaa 9 cia mĩaraho. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Jeff Oga wa Waithĩra. Hi Jeff. Hi Ref. How are you? Fine, thank you sir. Tutia ikara tu ofisi nginya mũndũ no akĩrigwo tatanagĩria. By the way. Ndirĩgĩte kũheo kamweke ga kwaria. Rĩu wanyonaga rĩ mĩtambo-inĩ. Ũkamenyaga atĩrĩrĩ rĩu no nginya ndigĩrĩre nĩ wahoya kura. Nĩguo ngwĩra nĩ ndũgamaga harĩa haitũ Gĩthabai ngaĩkua kanyama na gacukari ngacoka ngakĩinũka ndũgamaga kuoya. Kũhana atĩa kũrĩ Gĩthabai? Kũrĩ Gĩthabai no mbura, tũkwarĩtie na mami ithaa rĩngĩ anjĩra mbura noyo nene na thayũ gũkĩrĩ ona mũingĩ. Andũ nĩ ega othe matirĩ na ũru. Na kũrĩa Gĩthabai-inĩ twĩrĩga kweherwo nĩ mwarimũ ũmwe watũthomithagia primary ĩtwo Mrs Kariuki kana nyina wa Mũcori ahurũkirio Monday
Poleni sana. Uguo pole sana kuri family yo. Na aria mathomithitio niwe. Mathomithitio niwe na mbere yo ri. Muthuri wake to Mr. Kariuki thomithia science nake ni eherete. Sometimes back. So ni iguthaine ne kuri family yo. Poleni. Uguo no nyende na gukio mweke ungigeithie. Arutani maigana ona aria mathomithagia kura Githabai. Githabai Primary School. Matongoretio ni Mrs. Masharia. Mrs. Masharia ri. Ni mami wa Fantasy Maina. Haya, Fantasy umwe. Atuthomithagia home science. Uyu wa kamera. Haya, mamu ari mwalimu. Atuthomithagia home science. Ni waturutire uhoro wa gutuma. Atwira tutambarukie ngora riu tugituma. Ni ndu wa hemming. Ni ndu wa hemming. Hemming stitch na running stitch. Na agitubundithia nginya uhoro wigi ukiruga. No njoke ngeithie Mrs. Kamonde. Mrs. Kamonde onake ni atuthomithirio nake home science. Ari mutumia wa head teacher hindi yo etagwo Mr. Kamonde. Mrs. Kamonde ari murutani twendete muno na twathaka nake muno. So yani ni ari na so mathari. Yani ni ari na tukua tatu ana hana ari na uciari muingi. Uciari yani ni ari na uciari ni onaga ni ame aturi ciana. Yakona tuhuraga amukuwa ta ciana. Ari mutumia twendete muno. Wow. Ni primary. Ni primary na mwalimu ngĩtwo Mr. Washira atuthomithagia GHC rakio cini ukana chewing gum agate mundu acokie kiuria ntwaheagwo mugatanuka kirathi gwatanuka kirathi hindi rundu akiheo ni mwalimu ukumigambia wega biu kabagia na Mr. Wainaina andu ngire mamwita Kangasha kumutua Mr. Wainaina ni mwe kumutua ritwa kana ihino riake tomwita heavyweight in fact atiriri ni atuhuraga anoga ri akagutha mundu ngundi haha gicoka riu ndungĩigua tondu ari na mwiri mwega we ni arite wega na ni akoragwo arite wega so riu gakundi gake no kahuthu wagutha kakanda haho gicoka-ini riu iguaga undu turagia undu endagwo karigia na kugu nigetha akorwo anoga akohure heavyweight undu turane heavyweight but ni mwalimu ungi nake twendete muno Adigirigano ni mwalimu ungi witagwo Mr. Kongo nake ni atuthomithagia Githweri Mr. Jenga atuthomithagia mathabu ni ingi muno ndauga ngeithie just but a few ni ngwiciria ingitwo kuririkana arimu ri no ndirikanire anini muno especially primary tondu muri ngithikana muno ni Mr. Jogona Mr. Jogona atuthomithagia Githweri na mathabu na no mari class teacher itu twi class 7 na 7 hau uguo na ni twamutuite ritwa no mwitaga Njage icio ni tucomeru ni muonaga Mr. Jogona Mr. Njage twamwitaga Njage na twakinyite andu tukona tari ritwa riake no ni riria gutuo ona ru angihurira ri no namenya no ni Njage Ndigira kugweta marito maria twahete arimu na ritwa rire mwalimu ngitagwo Mrs. Mbogwa Mrs. Mbogwa twakora nake kana wa Kimundui Kimundui ni atuthomi wari mwalimu witu wari class teacher witu standard 5 na 6 nigetha tuthianga 7 12 ni Mr. Jogona na cio na kesho ni atuthomithagia CRE in fact mutumia wa mbere kuona mutumia wa Girodi ni ngiuga hakwa mutumia wa mbere kuona wa Girodi ni Girodi aria tene ari Mrs. Mbogwa kana wa Kimundui na no meru kwa mwalimu no kwa kona nyumba ihiga riu ku wa Kimundui ni kwa kona nyumba ihiga na itangi na moithikiri na Kimundui mai kwake na Kimundui ona magiuka cukuru ri nyorona ti andu ahutu nona riu turathi ndagika 45 nginya mucii we ndi ndagika 2 agakinya mucii aya na ni twari na ungi riu cio ni aria a primary ari ingihota kuririkana riu atio ni tucemanagia nao na Mrs. Mbogwa yathiete mucinya Buthanga na Mr. Jogona tucemanagia by the way Mr. Jogona endagia indo haria Githunguri akona nduka ya kwendia indo cia thitima One ritaire ni retired acio the ni retired acio the ru ni retired by the way ni gerigano ni Miss Nancy ko saikaragwo hau akwi na thukuru witu ndari muhiku Miss Nancy thikuga ti muhiku na kiari mwalimu ndigirikana ngihoro ni Miss Nancy ari mwalimu kuri aria maturumagia ta kiria Mr. Jogona ucio witu aturumagia
wae ukimenya nä njute yake ukamenya rä u nä nginya å kinyete na tondå nginya oka na Mr. Kĩnja we kangå riganä Mr. Kĩnja nä wendå akå rä re Kĩnja gå kå wakå rä re Kĩnja Kĩnja eka atä gå kå cameraman arä mwarimå asa ucio nä cani yake Mr. Okay. Kĩnja korwo harä na hake nä harä a Nyanjogu ageithä ke må no Mr. Kĩnja ngå ä te nä aritaire agä å ka gå kå Mr. Kĩnja onake nä aritaire andå mamå må no Kĩnja wa mbica tondå ahå raga mbica nona ka mbica iria cia gweterera nginya tå gä ka 8 cia negative iria ciuma negative na yahea nä å guo yahea nä å guo mamå cokerire mbica ndä mwahå ragwo må gakora mwana å mwe må hä te kä rwere kä mwe so rä u no må cokerirwo rä ngä rä u rä na rä rä ndendeke he mwarimå å ngä ndåge må no å rä å ngä wa secondary Mr. Muriuki nä warä principal wa karate secondary agithä ke må no mena mutumia wake Mrs. Muriuki wathomeire karate karate in fact rä niä kaä å atä nä ndaumagarire Githabai primary rä na karate rä no kå ringa ciganä tio na rå giri rwa thä gä ngä å guo na nä tå gä ciniki twageragä ra kä haro gä a Githabai rä u tondå kä arä thutha wa ndomu citå cia boys tå kaumä rä ra hau kambä hawa Fredi tå kanyonga ũguo kana tå kagera na kå rä a kä enda thutha wakwa Nancy mwarimå tå kaumä ra na harä a kanatharä-inä tå gathiä å no tå tiakä cinikaga gå gä thiä gwä ka å ru mä ta maingä rä ngä må ndå enda gå thiä må ciä kå rä a no kwanyu kwanä na irio kwanyu kwanä na irio hä ndä ä irio in fact kä rä a gå tirä kwaga irio kä na ngobu nä kå rä båthi wa irio ithuä må ndå å rä a wokaga na irio rä etagwo Kamau Kamau nä wa harä a Nyanjogu na akuaga irio ciake na njometä rä ucio nä wakorwo na irio kwao njometä rä njometä rä icio nä irio cia njui kana nä cia må na nä tå kå rä a baithe nä wageithio nä rä rä må thuri wä tagwo Kanyä rä wa må thä rwa rä wa thoko ya må thä rwa rä nä waranjå ria atä kaä ndarä kä rie primary rä angä korwo ndathomithagio science nä Mr. Kariuki å cio ngå kwä raga tagwo Karanja wa Kanyä rä wa Koigi no tå kä må ä ta Kanyä rä wa thoko ya må thä rwa Mr. Kariuki atå thomithagie science twä class 8 arimå arä a matå thomithirie othe rä Mr. Gakobo ucio nä wathomithirie nake Ngirigaca secondary Kahå ra he mwarimå watå thomithirie twä na å rä a twä na Njomo aya marä thukuru må na Njomo Njomo arä kä rä a arä mä gå ta na nä ndathomeire kå rä a kamå cege rä u hä ndä ä yo kä hinda-inä kä u rä ndathomire ngä coka ngäona kwä na mathä na maingä ngä gä thiä cukuru ä ngä takä rä ra macä na maingä oku nä ku wakorire mwarimå å cio å twathomithagia rä athomithie kamå cege agä coka nake rä u agä coka agä hå rwo transfer agäthiä rä u mä gå ta ndä kuo macemanirie na Njomo nä rä twa rä rora na rä rä na Mrs. Gathenya itanariganä rwo Mrs. Gathenya rä nä må tumia warä wa head teacher wa gwitå etwo Mr. Gathenya na Ngai amå hurå kie thayå Mr. Gathenya nä ahurå kire na harä arimå ingä baithe harä arimå ingä mathomithagia na nä mahurå kä te Mr. Nguru na Mrs. Nguru Ngai amahurå kie thayå harä mwarimå å ngä tweta Mr. Robert nake nä ahurå kire na harä othe mahurå kire Ngai amahurå kie thayå no tå maririkanaga na wä ra mwega å rä a marutire mathiä na mbere na kå hurå ka mahurũke na arĩa tũkĩrĩ nao Ngai amaige matukũ maingĩ tũikarage tũkĩmonaga na he mbaithĩte he mũtumia tũracemanirie nake o hĩndĩ tũra nĩ mathiko na haha ũguo Rĩmuru arĩ head teacher kũrĩa ndathomagĩra tene wetagwo Ereri Primary School kũrĩa Maĩ Mahiũ etagwo Mrs. Rea niguo andå mamå nä å cio ndathomithirie but nä ndakorire hä twaragia nake hä ndä ya cukuru ä yo ya Ereri rä u nä ndakorire nä wakä rä hä ndä ä head teacher agä irä ke må no må no makä ria nä twacemanä tie nake na ndakä njä ra we nä akä ritaire na akä rä oho wega ũguo ageithĩke mũno mũno makĩria na no ageithio nĩ mzee Mwangi Njogo Waicaga Ciro Tetu West njĩra ngeithia ithe wa rita na ndĩ ndageithĩka mũno mũno makĩria nĩ sawa thank you Jeff sana ref andå akå he ihinda rä u rä akåhota kå ririkana andå akå rä a gwitå na nä wageithio nginya nä nä rang'o
Orango na he mundu etagwo kijana yetu. he mundu etagwo Helen Mamignicius aigua nĩ ũrarũgama anjĩra ũkaga ũhecore ndũnamwĩra ndĩkũrũgama atĩa ndũgamaga kuoyaga cukari ndũgamaga kambĩ tondũ ndingĩkĩoya ngĩthiaga ndũgama hau kambĩ ngoyaga cukari ngaikũrũka ũguo ndingĩkĩgwa tondũ ndigĩtindaga hau ndũgamĩte kau nĩ kega nĩ kararĩa wĩ bundi wĩ mwaki wa nyũmba nĩ ũkoragwo ũkĩendia indo cia hardware nĩ wĩiguĩte cia Heritage Mabati ũkĩgita nyũmba yaku kana ũkĩhũrĩra mabati maikaraga ihinda iraya ona rangi wamo ndũrĩ hĩndĩ ũngĩehera kũmenya ici cia Heritage Mabati nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Atiriri mugunda waku ndwakiagira muno kiugo kia ng'ombe ni githeru mugunda naguo harĩirio wega rugiri ni ruceheo wega kayorongereire andu a wira acha ni nie mutumia wakwa na muruti wa wira umwe tu maheni nie ndironire billboard ya Steel ĩrĩa raugaga lipa part na Equity Bank na nĩ macini njerũ kuma Jeremani na mena ofa ya gĩcunjĩ kĩa 100% kia financing na ũkaheo discount ya gĩcunjĩ gĩa 5% no gũcagũra macini ũkaheo discount ũkainuka nayo uroire kwe nie ndiroire tila na kuo kĩama-inĩ rĩ tũroya power saw na brush cutter nĩ tũrĩteithanagia nacio tũgakomborithia wĩra ũkarutĩka na ihenya ona niĩ nĩ nguoya macini ya Steel. Lipa part na Steel cerera ndirore we hakuhĩ nawe ona kana ũhũre thimũ 0111 041200 wamũkĩre macini yaku ya Steel ũmũthĩ. View sasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ ibindi cia mathekania blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2 subscribe kwa View sasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku ucoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩothi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276. Ici ndawa rĩu itirateithia mĩmera yakwa no ĩrathũkio nĩ tũtambi we nawe gũtũra wĩyaragĩria nĩ hathara ĩrĩa ndĩrathiĩ ko ũteiguĩte ũhoro wa AgriPest ĩno ĩninaga tũtambi tuothe nginya tũrĩa twĩremetie na wega wayo nĩ atĩ no ũhuhĩre ũmũthĩ na rũciũ ũgethe ta rĩu niĩ rĩ ndĩrahuhĩrĩirie mboga ciakwa ira na ũmũthĩ gũcigetha na irugwo wĩ nama ĩni ndawa ĩno nĩ njega kũrĩ ũgima waku wa mwĩrĩ na tĩri waku ĩkĩringithanio na ndawa iria ingĩ ciothe. Mũrĩmi ndũgetĩkĩre gũte mĩmera yaku nĩ kũhuhĩrĩria ndawa iria itagĩrĩire hũthĩra AgriPest Organic kuma Kapi cionekanaga na gĩthimi gĩa kuma mililita 50 harĩa Agrovet ĩrĩa gũkuhĩrĩirie na thogora mũbacĩrĩre hũra kana ũtũme SMS kũrĩ 0116333222 AgriPest Tough on Pests Safe for you ambaga gũthoma na ũkarũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yandĩkĩtwo bagiti-inĩ ya ndawa. AgriPest nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ Pest Control Products Board nĩyo PCPB. Kiangiria nyuena kiangiria ngome gikangia corona mesia kaigua kanua karasha mamashada kaigua kanua karasha mamashada mwina tu Bruce kaithe kamono na wanyo na thomi jaba ya kuria Laikipia County okamugeithagia muno ndukariganirwo gĩkindĩrio kongetuka mumbita kuonete chiguaga mwĩrĩ ũgĩaka na mwaki chiguaga mwĩrĩ ũgĩaka na mwaki Murage Chimral Security Limited kũrĩa mwena wa Ruiru wathiĩ Kĩrĩnyaga rĩ ngeithĩria wa Kang'ara no mwĩrĩ akĩate nĩ ũndũ wa atĩ
turura hanangware eregeterengeini hanangware eregeterengeini Sega wa White House Korea Jororoko Mere Dejira Jokite Matikani nere dubia Deganjoke niendinge terera Jumapiriere kuraya muno Mopindo iga umude ni umude Ni ukunjera oria wenda gananie Ni ukunjera oria wenda gananie Washira wa moya Eide kamuno wero aige thuguri Na wanyona na soje Kamta 11 Omuga idhia muno na njamba ciothe cia Kamta 11 Yamida no somona wakahi Wakaire tu na kesia keninya Neto shoke omago manoini Twedenjera ruiro shoke mukaro Twedenjera ruiro shoke mukaro George Makepa Geidheria Jofre Karaja muno Ewa One World Technologies Limited Mwapia tuko pamoja sana Nekegeke oi kiangiria nde Kiangiria nyuen na kiangiria ngome Gekangia corona mesiria Kaigwa kanwa karashama mashada Kaigwa kanwa karashama mashada Sauti ya wana Gurumara Tunaenda Titus TMS 100 Degree Studios mjini Nairobi Eide kama no brother Fanya kazi baba Nekogio na wendo wa mubi Yakajorare Guthiororokero Kuigwethiorora Kuhioherwo ni mwere Haya Gutukanero Wetagwa weto Gurumara Sauti ya Simba Hiyo ni sauti ya Simba Dr. Mugikunjo Reboreta Gomobi Hai dagitari Dr. Mugikunjo Thegi muno makiri thaici ni thaa inyanya ina ndagika 25 thaa inyanya ina ndagika 25 ngikorwo ndi uranyitirira hamwe na ithwe ihinda-ini riri natugaga niria Wirigo uri Avai wirigo uri Nikuwirigo kuigwa uri Thengi muno makiri aria mari jafuru mari diaspora asanteni sana aria mari gukufuruni thank you so much Mundu tago Dana Doxa geithika muno makiria na ru Dan Doxa anajira mugithi wa Inoro na views sasa jipange na views sasa urathio twikanitio gutwikania matura na ru kwa hinde-ini riri mugithi uyu urugameire handu hetagwo Kirere kuria mwena wa Muranga andu a Kirere muriega ndamenya mumirite kwa wingira gikomutiri umira ngai na ihenya nigetha mucemanie na mugithi wa Inoro FM tugithi na mbere na gutwikania matura matiganite thiini wa kaunti ino ya Muranga muthenya wa muthi tukirikiriria tutwikanitie Muranga na Kiambu ndiko turambiriirie turatwikania uguo riu no ithu acio ru turorete gukorwo tukirikiriria kuria mwena wa Muranga kaunti iria kuginya muthenya wa ira no kuo turari na riu ihinda-ini riri ndi kuo tukiri andu akuria mwena wa Kirere mari kadie na ithwe kana twarikania nao tugucoka tuthii kuria mwena wa Kigumo undu
andå a kä gumo mwä harä rä nyuä harä a kä gumo nä tondå kå u nä kuo må githä naguo kaågere å coke å tuä kanie kå rä a gakä ra å rä thiä kå rä a må thithi å gere kangarä makomboki kå rä a ndaka-inä gatå na como rwegetha kä rwara gatå nyå gå kå nä kuorage na mweke mwega må no makä ria wa gå korwo å kä hotanä ra iheo iria tå ragä thiä na mbere na gå kå nengereria andå mehotanä re maticati ngåbia iheo mwaki andå marathiä na mbere na gå kä amå kä ra nä må githi wa Inoro FM na Jipange na Views sasa tå gä tuä kania matå ra matiganä te na nä onage na mweke wa gå korwo å kä ringithärio rwä mwega må no makä ria nä Lucy wa Ng'ang'a. Lucy Ng'ang'a na rwä kwa cararutire rwä rå rwega we rå racika na rå cikä te må no kwa Idi ũngĩgua rwĩmbo rwa nacika kwa Idi menya rwĩmbo rũu nĩ hiti rĩu nĩ rũcikĩte wega kwa Idi ũngĩrona nginya gũrĩa gwa TikTok kwa andũ arĩa mareka ũkũra mandĩkĩtwo AIPCA Women Council kamenya ũcio nĩ mũindi warora yuthi rĩu nĩ ũgũcoka wĩigue rĩu ũrĩa ũgũcoka rũgĩkĩrwo rũkĩhũrwo rũu kanitha-inĩ keyboard ya kanitha rũhũragwo na thibindi ya 180 ano makinyuka gikinya riu wega biu makiria so Lucy wa Ng'ang'a hau na Tony Young ni mwana kuringithiria nyimbo wega muno makiria nake DJ Mark George agagũgĩka atĩ Doxan studio ĩrĩa thakĩtwo rwĩmbo rwa Lucy Ng'ang'a do dan Doxa rĩu ndigĩciegene rĩtwa rĩaku anyway geithĩka muno makiria Jimmy Comedian kũmona kĩganjo nduthi ciothe cia kĩganjo Gatundu South mageithĩke mũndũ tagwo DJ Lezaku makũra mwana wa Gĩthũngũri salimika sana na rĩo othe manatũthikĩrĩria thengiũ muno makiria uguo ri wiyumirie we mwena we muikari wa kuria Kirere na we muikari wa kuria Kigumo ni guka tukite mugithi ukite guka na woka no nginyo na gutiga wa kuhe kindu nigetha ukaiga wega ni sawa riu na ithuĩ ri tondu ithuĩ tugitigirwo guku ri tutigire no ndungi nie nawe jesi ya marori yothe ya Kayole ni ngenu muno makiria mageithĩke akina Jimmy Kiruhi inyuothe geithĩkai ithuĩ guku tondu tutigirwo tutire no ndungi twina Wanjiru wa Goco na twina Morini na Jeff Mugawa ithira aketa tuinange makara Je m'appelle Uncle Jose Katumide Mokurugusu Ona gotweka kwerirwo gotire jamba ya mwero mwe Ona gotweka kwerirwo gotire jamba ya mwero mwe Tueka siaro mesiora gera koinga ikera ria matarite Mwana gatueka nejiguaga wega jokete wakumbana nio dani wa mugate Reke nyambe jinange makara ndaki nyambe inengo gwetha Reke nyambe jinange makara Wacha ni choma chako Nikitosha mboga nikuvutia waya Nikitosha mboga nikuvutia waya Ndaki nyambe inengo gwetha Ndaki nyambe inengo gwetha Producer Barakis Nengo gwetha brother Tafuta Ndingetekera mbia cia kũrĩha nyũmba nacio ngũrĩhĩre uba Ndingetekera mbia cia kũrĩha bibi mbone ũkagũre wigi my habibi Maitho mondiarinde kwaga cia sukari atĩ nĩguo wone cia saluni Ona ndaji witũ nekwaga kwĩhumba thuti nĩguo ngũtware ndĩti mabebibu Reke nyambe jinange makara ndaki nyambe inengo gwetha Reke nyambe jinange makara Wacha ni choma chako Nikitosha mboga nikuvutia waya Nikitosha mboga nikuvutia waya Ndaki nyambe inengo gwetha Ndaki nyambe inengo gwetha Ndokana henio neto maisa tuthaka tutuonaga Facebook Ndoka hengeso neto visa tuthaka tuposta kwa Instagram Mutokwendia guoya Reke nyambe jinange makara Wacha
wacha nichome chako, nikitosha mboga nikuvutia waya nikitosha mboga nikuvutia waya ndakinyambe inengogwetha ndakinyambe inengogwetha mashata nengogwetha katempa nengogwetha kanyundo nengogwetha brother kama kenda kuchapia lakanya benganangana jasi chape squad lakanya benganangana digari satura pepi lakanya benganangana digari safara viti lakanya benganangana kanjo kande hande sasi lakanya benganangana county de hande sasi lakanya benjinanga makara ndakinya mbeine ngogwetha lakanya benjinanga makara jinanga makara wacha nichape aso baby nikitosha mboga nikuvutia waya nikitosha mboga nikuvutia waya nikitosha mboga ndakinya mbeine ngogwetha nitakutafuta mbeine ngogwetha my dear nitakutafuta nikipata wacha nitafute kidogo, lakini nikipata ni maundu magera ni ngagweka atia yene mundu weri woguo kirwa atiriri nikogwe kana gukuhikia thaici kinya benje thangi wona ndarikia gwetha ri ngagwita tuikara ni rigwa kada hindi ria athire kurora ri akorire mundu ri ahuririo tene aku yobo kala kiria meretie mundu wa Ngai Diego gukigwa ngawetereirie heu mundu ria wetagira na rere arienda no gwetha ukigakora ni ahe atirike njinange makarai ni ndona kiria ni ngo gacemani na kimundu kia US akamu passport ihenya na visa akathie agakwira nyumagaria tu nginya airport wona arikia kwenda ndito ni ngoka ndi agacoka guko gacemaria nake ukore ena ciana icio cia muthungu no gucinanga makara twetereire ati cigane watha wa hiti namba 2 watho wa hiti namba 2 na nsenya kio kindu kioneku atinde kiuga ati wacha njinanga makara mariku ati nikuvutie acoka gucemania ati harisi kenya benjika kenya benja thangi gicemani na harisi wa ihenya ri ena inya cia mwaria ati reke nginya kinya mbeini ngugwetha reke ngwire ukaigua tarimo ugeterire maembe meruhe kuria ngi mararira muti iguru na ngenda thitiagaga mutegi matharau maria unjikaga yurimenya towe wiki thino iragiriria na ngatwati undu tondu baby wako no kwendete no indirio gatharuka ngoro-ini ukaigua tarimo mariria nganogio niwe ukanjethaga na gicinga umaga wira-ini hana kiondo niminoga na meciria maingi ukaingurira thiete toro nginya irio cia nda baby ndungie iragiriria na ngatwati undu tondu baby wakwa no kwendete no indirio gatharuka ngoro-ini ukaigua tarimo mariria nganogio niwe ukanjethaga na gicinga Kimani uyo kaigua tarimo magi
nyumba nduonaga kandĩ mũndũ tondũ nĩ wahikirio nĩ thimũ ona ngwaragĩria na ndũngĩigua gĩchati Facebook na Twitter ngiragĩrĩria na ngatua ti ũndũ tondũ baby wakwa no kwendete no hĩndĩ ĩrĩa ũgatharũka ngoro-inĩ ũkaigua tarĩ marĩrĩa nganogio nĩwe ũkanjethaga na gĩcinga rĩmwe nyinũkaga ndĩte ihũngũ ndĩharĩirie gũtonya mũgũnda ndakũrio kwenda atĩa ũnjĩraga nĩ ndĩkũng'ombecia nĩangame ngiragĩrĩria na ngatua ti ũndũ tondũ baby wakwa no kwendete no hĩndĩ ĩrĩa ũgatharũka ngoro-inĩ ũkaigua tarĩ marĩrĩa nganogio nĩwe ũkanjethaga na gĩcinga man mwas no ũraigua ikeniwe nduonekaga mũciĩ ũndigaga nyũmba ndĩna ciana mũgathiĩ mũgithi na rataku ngarara ngĩtara mĩitĩrĩro iragĩrĩria na ngatua ti ũndũ tondũ baby wakwa no kwendete no hĩndĩ ĩrĩa ũgatharũka ngoro-inĩ ũkaigua tarĩ marĩrĩa nganogio nĩwe ũkanjethaga na gĩcinga kahuho wa Wanjirũ ũrĩa ũkagiria gũkũhoera tũgarũrũke cia Wamariro itanarirũka na wathiĩ ũguo mandikũhe ngoro makerũrwo na umbuthĩ rĩngĩ ngiragĩrĩria na ngatua ti ũndũ tondũ baby wakwa no kwendete no hĩndĩ ĩrĩa ũgatharũka ngoro-inĩ ũkaigua tarĩ marĩrĩa nganogio nĩwe ũkanjethaga na gĩcinga gathia kawanjeri no ũraigua ũkaigua gatarĩmo eke ngwĩre wapi kule mũrĩithi wa kwĩrũ kabisa salimia matomat sana na mũndũ tagwo kabe wageithĩke mũno makĩria kabe wa kũrĩa kĩvishoi habari yako kabe wa kĩvishoi geithĩke mũno makĩria asante sana na njĩra tuna kupata vizuri sana kuma kũrĩa mwana wa kĩvishoi thengio mũndũ tagwo kabe na gĩkĩnjĩra mũthenya wa mũthĩ mwĩhana na mũndũ tagwo Sam wa Kiambu wa Kiki Understanding harĩa Muigai in Kenyatta Road asante sana abogenda ihinda rĩega ũngethirie kanene tagwo Sam wa Kiambu Kiki Understanding ira ndamuonaga kũrĩa Inoro TV aringithĩtie rwĩmbo mũno makĩria kũrĩa Noclast etigo marakĩrĩ kũrĩa magĩtũgĩkũngũra mĩaka 40 tũthĩkinya 40 nĩ mĩaka 10 no ikinya mĩaka 40 Inoro TV ade naringithĩtie rwĩmbo wega mũno makĩria Sam wa Kiambu thank you so much ukigena ihinda rĩega harĩa Muigai in Kenyatta Road hwaĩ-inĩ wa mũthĩ alcio na Sam hageithĩke mũno makĩria na Javia Chicha edithiria cũcũ itũ etagwo wa Janet Kirigo Kahumbu Ward happiest birthday happy birthday cũcũ akinya mĩaka igana cũcũ oh yes Alex wa Jambi Pishori na nendo nakwenda muno yunaje na toya muno makiria thank you so much Alex wa Jambi Pishori mundu etagwo Muigai wa Munywa wa Fresh Dero wa KBJ 266E mambo etagwo mamba mugeithike muno makiria mugenda ihinda rĩega kuma kũrĩa mwana wa Fresh asante sana ngaketie mũno wa mũndũ wa Munibwe Mwalimu Jago no akagira kadra secretary general wa mashabiki geithike muno makiria how are you Mwalimu Jago ni how are you mari daisi Mwalimu Jago ni ona angĩendaga ũmũthĩ nĩ Saturday
Ndĩrirĩirie mũthenya ũyũ kinye ngĩena mũndũ ndĩtaga wakwa nĩguo ndagĩa mwĩthũa itegwĩkinyĩra ngona wa gũthũa nayo agoka gathũa nĩguo ndagĩa mwĩthũa itegwĩkinyĩra ndĩna kamwĩthũa nayo agoka gathũa switi thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama atĩa thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama Jerry wa uji ndagĩtarĩ wa mandaco Mugristi original geithĩke mũno makĩria Dr. Gachari Gacoka wa Kĩongo kuma mwena wa Mount Kenya University na mwena mũtumia kũ Rachel geithĩke kuona mana mwĩthũa ũrĩa nyitaga ng'ong'o gatagatĩ Garu ya Junior norĩa wendete na kũinamĩrĩra gũthũa ngoro ĩkahorera norĩa wendete na kũinamĩrĩra gũthũa ngoro ĩkahorera baby thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama gũtirĩ ũndũ ũngĩ na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama salimia shosho witũ hatokangi Noro FM asalimue sana akiwa Kinyogori etagwo Sara Soso Sara kuma Kinyogori geithĩka mũno no geithio nĩ Moses Jenga ajira dumaga Inoro thank you otarĩa ruo rũtaiguanagĩrwo na mũrĩo ndĩiguanagĩrwo nowe njagũrĩte wakwa ta ndiga njeterera tũtwarane hamwe nowe njagũrĩte wakwa ta ndiga njeterera tũtwarane baby thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama mũgo wakwa igi tororoko tup waina wa tubros kawendo wĩ mũrĩ atĩa ũngĩcemania na mũndũ ũrĩa wa igego rĩaku ũiguaga wega ngoro kũiganĩra ũkahorera takana kongithio ũiguaga wega ngoro kũiganĩra ũkahorera takana kongithio thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama atĩa Nyox mali safi geithĩria mami witũ nyina wa Wachira arĩ bono wa mũhote tũcerera ageithĩke Shereta gwĩtagwo Shereta geithĩke mũno makĩria Lucy Grace Mama Diana kutoka Classic salimia sister zangu wakiwa Katal niĩ nĩndĩkwagĩra wendo witũ tũrĩa ũrirũkaga tondũ gũtirĩ ũtangĩtĩria ũrĩa ũngĩ na ngoro ĩno yakwa ti ya ihiga tondũ gũtirĩ ũtangĩtĩria ũrĩa ũngĩ na ngoro ĩno yakwa ti ya ihiga thũa na niĩ ngũthũe ikinya mũndũ akaigua mwĩthũa wendo gĩcama Come on Casten na niĩ ngũthũe tũthũane Hai Kamau Casten Mwalimu Njagũ wa Kagira Kandara Secretary General wa mashabiki it's your birthday happy birthday Mwalimu Njagũ ni happy birthday Mwalimu Njagũ wa Kagira Kandara Secretary General wa mashabiki retired teacher how are you happy birthday okay kabisa Virginia Kang'ong'a Kajira geithĩria maitũ Wanjikũ twana twakwa Alex na Monica wega wa mũndũ sawa sawa wendo gĩcama ndũa na niĩ ngũthũe baby thũa na niĩ
Gigi wa Kyogo geithika muno makiria kajira geithire mutumia wakwa Lois Dr. Gashoko wa Kyogo na mutumia wa Karicho mageithike muno makiria sawa sawa. Gigi geithika muno makiria Haria Rubis Yafra Yehova mehamwa na idhi muno makiria. Jadhiman mambo vipi? Bishop Charles Mwaniki geithike muno. Mathai wa Soko Mjiga geithike muno. Dedan wa Mukugi geithike muno. Thuku wa Thiongo wa Magumu ona geithikire hau sio ndima wendo we cama kana tigwa wa Karemi ni Ocio Nyox mundu ndakaimwe ihoto ciake cia wendo. Mundu ndakaimwe ihoto cia wendo. Anema goko ni takwo kuimwe ihoto cia wendo. Nyoka kiwa dungu agekoro ne niegure oneruo ro wendo. Mwenye ndiwe muoyo nirahea hea ne wendo. Niratuma tuma taihoha na nema goko ni kuoma kuimwe ihoto cia wendo. Wendo hariori munyendi nyoko yakwa ya ugikoyo ujogo kerere tugoka nerere na wendo. Gwetha rogoroka gwetha igereroka kwaga torodi komaga igera dimwinye na gwetha gakwaga garwara Iwena kaboa Gaiwa teige mehuri diade Utiri ododio naga mwega Gwetha rogoroga gwetha igereroka kwaga Gwetha hariori munyeni Yakoya kwaya ugikoyo Ujogo kerere tugoka nerere na wendo. James Moby Olio Dallas, Texas. Nitware kiriko gutiro gatiganirionge kinyagu kwa gwitu ndakoheire wendo itori kwajagia tia butaitwa ahuria gikaina ngibajeterere maciaro ubewa reshamere diere natware kiriko gutiro gatiganirionge Gwetho hariori munyendi Nyokoya kwaya ugikoyo Ujogo kerere tugoka nerere na wendo. Mheshimiwa Kongo Smart Kiamwagi Ward Karibu kawendo kairetu kanini negaka Gagiuthiro giuthi Yagoni odoigeka na mae mekora ya ndoitu Matini na nyota Nyoka fine kafa kwefanga Wakiukihoragio na mae Karibu kawendo kairetu kanini negaka Gwetho hariori munyendi Nyokoya kwaya ugikoyo Ujogo kerere tugoka nerere na wendo. Samburu Getheria mwasu wa The Junction Wagige Mwendone hariori vivu kurene dira misi Ugatuka wakwa Ujogo kerere tugoka nerere na thayu Odoyo timuru Tuturani hamwe tigwele Na mashara maitu ne ciana Mwendone hariori vivu kurene dira misi mawe ugure Gwetho hariori munyendi Nyokoya kwaya ugikoyo Etagwo Nyokabi wa Ndongo. Ujogo kerere tugoka nerere na wendo. Nyokabi wa Ndongo Nyoks Marisafi Etagwo riu muomboko rinditoke muomboko rwimbo rwitagwo ke ihoto cia wendo. Thaa ici tutigaritie ndagika kenda nigetha cihande thaa kenda tigaritie ndagika kenda tu peke yake muciĩ naguo no tugino ta 9 FM na noguo maũndũ marathi magĩrĩire wega mũno makĩria hĩndĩ ĩno tũrathi na mbere na Gũcina wĩrute makata
Negocina turacina bai werute makatauti wenji wasirie ocine gocina aya wiko wigua kugicino gocina nĩ ta mwaki wa werũ ndũngĩhoreka. Gocina wĩrigo ũri abai Oshina. Kĩndũ kĩa mũnaĩ nangĩtirihũka ngĩtirihũka ngakĩihũri gĩa kũihũra cũrũ wĩ wa ndũgũ nangamwĩra tema ngamwĩra tema ngatema ngatheka ĩtahitio wĩ wa ndũgũ na muoka na nyũkwa ĩwe okũnyina kana nĩ nyũkwa manene ya kũgaganyũra makamburu ũĩ wa ndũgũ na ngĩtirihũka ngakĩihũri gĩa kũihũra cũrũ ũĩ wa ndũgũ na ngamwĩra tema ngamwĩra tema na tema ngatheka ĩtahitio ũĩ wa ndũgũ na muoka na nyũkwa ĩwe okũnyina kana nĩ nyũkwa ũĩ wa ndũgũ angĩũka na nyina mbũri no ĩmwe tũgarũrĩre ũĩ wa ndũgũ na rũciũ ta rĩu no mwarunyona mũhehenjeko ũĩ wa ndũgũ Gocina wĩrute makata wĩko wĩigua kũgĩcino Yaro tarana ninde
tugocero tuma gutheri mwana muturiwa magakirona andu njuki kuga yagairwa na tondo inda nä kinyu tũgeithe Ngai nĩgwakĩrwo ngatha icũrĩ ena matũkũya tũrĩ-inĩ tũwe coro ona thongori gĩkũyũ ndũngĩregaira ũrĩ mũndũ mũgo Kazana mwanake ũyũ nĩ mũndini tũrĩ na ũgĩ mwarĩki nĩ mũrutagia magĩtina mwakina kũhoyagwo ũrĩa wakĩtio eragwo etarĩ mũhĩti thĩinĩ gĩganjo kwerirwo atĩrĩ mũkũrũ mũru na kinye tũthaithe Ngai ũrĩa wama wa maithe maitũ nguo ici njũru cia waing'a citweherere na nĩ tũthare njiarwa ici irĩ mbugi matũ Nyamũthanga massive kohe kĩrĩa kũrĩa na mũndekere marika mathire naku itĩo igĩthira ciana ici itangĩigua thithi mbere aciari mĩhumbo mĩũru ya njono tũrorete ku kũrĩ thani na rũkome na ititũraga ona niĩ ndingĩaga kiugo ingĩkĩrĩria ũrĩa ũrĩte kĩgararu arotahĩkio tahĩka wariganĩire kũgarũrĩrwo etagwo Dideko waithaka Dideko we Nyamũthanga mainĩte mwana Engineer Kaigo na Kariuki kĩa Rũtara rwĩmbo rwĩtagwo ihinda rĩa Ngai ũrathire we hakuhĩ kũhinga Engineer kabisa rĩu rĩke tũbe tũigue mũrĩa tũraharĩ nĩ Jeff Mũngawa ithira na njĩra nguhĩ tũkĩrĩkia nake tũcokerwo haha tondũ tũrĩ na mweke mwega mũno makĩria wa gwĩka atĩa Inoro Mĩaraho. Nĩ thaa kenda cia mĩaraho matemo ma mohoro.
Andũ mũgwanja arĩa mahonokire na nguraro hĩndĩ ya matuĩka ma tĩri marĩa macongereire ikuũ cia andũ 12 matũũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet marathiĩ na mbere na gũtangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ nene ya Moi Teaching and Referral kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Andũ acio arĩa aingĩ ao nĩ ciana matwarirwo thibitarĩ-inĩ ĩyo na ndege ya rũhonge rwa borithi kũrĩa mamũkĩrirwo nĩ arigitani hamwe na maabithaa a kĩama kĩa mũtharaba mũtune. Na ituĩka rĩu nĩ rĩcũngĩrĩirwo nĩ mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kuura. Mũnene wa borithi mwena ũcio Zabron Okoyo akiuga ona mĩhang'o ya ũkui nĩ ĩhotomete thutha wa matuĩka macio kũhinga barabara nyingĩ mwena ũcio. There is no road movement here now. We are trying to advise the locals and even those people who may wish to travel to the affected areas that it is not wise to do that as at now through road, because we are suspecting that those rocks at the highly place have become loosened now, and any given time, should the rains persist, they can even start running downwards. You know, the gravity is too much now on them now. Now, going to Kabetwa, those people from Tot to Kabetwa cannot pass this way again. Nginyagĩra andũ 380,000 nĩo matarĩ marĩha mbeca iria makombeirwo nĩ rũhonge rwa ngombo cia mathomo HELB thirĩ ũrĩa rĩu ũkinyĩte ciringi birioni 42. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũu Geoffrey Monari augĩte arĩa matongoretie harĩ kwaga kũrĩha thirĩ ũcio nĩ marĩgĩtarĩ, atari a mathabu hamwe na mainjinia, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhotomia ũramati mwega wa kĩgĩna kĩu. Akĩaria mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro, Monari augĩte nĩ mararutithania wĩra na honge ngũrani cia ũheani wa marũa ma wĩra kũrĩ arĩa matarĩhĩte thirĩ wao mandĩkĩtwo nĩguo kũgeria gũkinyĩra mbeca icio. Akiuga makoretwo makĩamũkĩra ciringi mirioni 500 o mweri, gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeca icio irĩ kuma kũrĩ kamĩtĩ ya kwandĩka arutani bũrũri-inĩ TSC. We have 380,530 defaulters. And how much are they holding? 42 billion. If we had this 42 billion today, it would be a very good story because we will not be talking about any deficit anyway. This is a pain point. And out of these 380, 109, their loans matured this year. That is the most current. So if you remove from the 380 and you remove 109 students, it gives you a difference of about 270,000 students from the previous years. The current cohort that matured this year, and you can see the graduations we have had, is 109,000 students who have just finished university. Now, the repayment status per profession, you can see the best payers over the years have been teachers, and mainly this is because they pay through TSC. I must commend that TSC has been very, very supportive. Today, every month, we are getting over 200 million check from TSC. Out of the 500, I say 200 million is from TSC. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM gũkũ bũrũri-inĩ Edwin Sifuna nĩ akomithĩtie ngero cia kũnyamario kwa atongoria a mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ wa Tanzania, akiuga mũtugo ũcio nĩguo ũcũngĩrĩire ngahĩha bũrũri-inĩ ũcio. Akĩaria kaunti-inĩ ya Mombasa, Sifuna nĩ akomithĩtie kũnyitwo mĩgwate na kũhithwo kwa mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa Chadema John Heche, ũrĩa wanyitirwo mĩgwate akĩaria gũka gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya kũnyita itemi mathiko-inĩ ma ũrĩa warĩ Prime Minister Raila Odinga. Sifuna akiuga mũtugo ũcio nĩguo ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩra mũingĩ wa Tanzania kũrĩrĩmbũkwo nĩ marakara. Hamwe na ũguo, Sifuna no orĩtie a Kenya matikae gwĩtĩkĩra bũrũri wa Kenya ũkinya harĩa bũrũri wa Tanzania ũkinyĩte. Na alichukuliwa hapo hapo, pasipoti yake ikachukuliwa, mpaka kufikia sasa hatujui aliko John Heche. Alishikwa kwa sababu yetu sisi wana ODM, kwa ajili alikuwa anakuja mazishi. Familia yake tunazungumza na wao, wananiambia kwamba John Heche yuko hali mbaya, ni mgonjwa, hajala kwa siku kadhaa, lakini serikali ya dhulma ambayo iko pale imekataa kumwachilia wala kumpeleka kotini jinsi ambavyo sheria zinahitajika. Unajua, mnaweza fikiria Tanzania ni mbali sana. Ugonjwa wa corona ulitufunza, wewe kama binadamu lazima ujue ni nini kinaendelea katika masoko ya kule China ya kuuza kuku na bata, kwa sababu usipoangalia nini inaendelea kule, ugonjwa utapoanzia mahali inaitwa Sichuan, hata sisi hatujui hata Sichuan ni wapi, ilifika hapa ama haikufika. Mnapoangalia huu ugonjwa wa kukandamiza wanademokrasia katika kanda yetu ya Afrika Mashariki, ni jukumu letu kusema hapana, kwa sababu ugonjwa huo kuvuka boda pale ni rahisi sana. Mohoro mana mangĩ na njĩra gũithĩrana wega rũkũmamũkĩra wona cia handa thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba
22200. Mũri wothe wa biacara endaga kũndũ egũthiĩ na ndege na mũrigo wake ũkinye wega. Ladies and gentlemen, we have landed. Na gwakinya nĩ thabarĩ ciaku cia biacara ũgũbatara ũkuui ũrĩa ũratwarana na mahinda maku. Nĩ ũrathiĩ kuma gũkũ Nairobi, Dubai, China, tathiĩ na Fly Emirates. Fly Emirates nĩ ndege ya gũgũkua we ũndũ ũmwe na mĩrigo yaku. Kũmenya ciĩgiĩ Fly Emirates nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Fly Emirates, fly better. View sasa rĩu marakurehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa View sasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku. Ucoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩra point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ũrĩa kwahoteka na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩothi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276. Muremi, Eurochem na Weedless. Ino nĩ dawa ya gũcina ria rĩothe hatarĩ gũcagũra. Hũthĩra Weedless kũnina maria mothe mbere ya kũhanda. Weedless ĩrĩmagĩra kahũa, maembe, ona avocado. Makĩria mena cappuccino amino. Ino nĩ organic foliar feed. Ina amino acids, vitamins na minerals cia kwarahũra mĩmera na gũcanjamũra mĩmera yothe. Cappuccino amino ina bataraitha ya gũthondeka mĩmera yothe na nĩyongagĩrĩra maciaro. Oho mena Blight Gun. Ino nĩ dawa ya kũgitĩra na kũhonia mĩrimũ yothe ta blight kana mbaa kũrĩ nyanya, waru na minji. Blight Gun ĩtukanĩtio na dawa igĩrĩ nĩcio Mancozeb na Cymoxanil. Makĩria mena Onio Clean. Ĩno nĩ dawa ya kũrĩmĩra itũngũrũ ciothe iria imerete. Onio Clean ĩcinaga ria rĩothe itũngũrũ-inĩ. Dawa ici cionekanaga Agrovet-inĩ ĩ hakuhĩ nawe. Hũrĩra Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. Gũcina nĩ ta mwaki wa werũ. Ndũngĩhoreka. Gũcina wĩni mũri awai. Ngoina o ina rando ine mathire maireria kundu itange kinyana maguru ikana ndonye ndithini wa mwiri ukeinera baba mena maito nikunjara na kundera wega ona ngĩkorwo kwarĩ hĩndĩ ya mbara nĩ ngoinĩra Simoni wa Kũng'ũ anyonirie ngita ndĩkĩ mwana baba kiuga ndũkũhũra ngita nake maitũ akiuga thiĩ ngathome. Raigire nengũthiĩ Mombatha gathambĩre maĩ-inĩ macumbi ĩnyue mandabu na ndĩe mũcakĩkĩ na nyinũke ngĩaragia Gĩthweri. Ũgwĩtwo na ndũngĩtwo Salome waikĩire rĩrĩa tarĩ kĩndũ egwĩtwo mami na niĩ ngetwo baba agetwo cũcũ na niĩ ngetwo guka
uthigite ndigacoka ringi inderirongurwo na ndemengo inacio nguo ciakwa ciakio mwaki ina gitumi nĩ ũndũ wa mĩrembo ngita yakwa yarĩrire na tha ĩtorĩa yarĩrire tũkĩũragwo nĩ mũthũngũ na watho wa wĩũge njiko witũ ndigagũkirĩra wanyoneire biringanie Kiambu ene Kiambu roi nowe wanyoneire esare vitu niyo ngekanjaga ukanjaria njira ya Mombasa ya mugithi tari na githioro ngita yakwa yarĩrire na tha torĩa yarĩrire tũkĩũragwo nĩ mũthũngũ na watho wa wĩhũge njiko witũ ndigagũkirĩra wanyoneire biringanie Kiambu ũiye nĩ Kiambu roi nowe wanyoneire ukogwo ukogwo oka etagwo hinga wa munywa rwimbo rwĩtagwo Sarume na ngwĩrĩtwo rũu nĩ special dedication kũrĩ cũcũ Gathoni athikagĩrĩria oro mũno makĩria Moses Jenga anjĩra haya rũu rũngĩmũkinyĩra kũigua wega cũcũ Gathoni geithĩka mũno makĩria Sara Gathoni thakenda nĩ hĩndĩ na ndagĩka 14 thakenda na ndagĩka 14 rore tukera ndagĩka 15 tindi ithaa rĩa mũico mũno mũno kĩrĩrĩa ũkatukĩrĩkĩagĩrĩria tabarĩra ya gũcina mũthenya wa ũmũthĩ Saturday no njega imagine ni ndambĩrĩria gũcina November njiko witũ ndigagũkirĩra atĩ wanyoneire biringanie Kiambu ine Kiambu roi nowe wanyoneire nĩ wega sutu nĩ mũndũ ta ũcio rĩ mũndũ gwĩkĩte wega ũguo rĩ ekagwo atĩa atĩ auga nĩke ngwĩre ũyũ nĩwe ndingĩmũte maũndũ marĩa njĩkire hĩndĩ ya mũthũngũ hĩndĩ ya watho wa wĩhũge ngita yakwa yarĩrire na tha torĩa yarĩrĩrie tũkĩũra ndirikanaga mbara ĩyo ya mbaũ hĩndĩ ĩyo ngaigua tarĩ hĩndĩ ĩragamba njigua mĩrĩ irathikĩrĩra nginya thaa ici njiko witũ ndigagũkirĩra wanyoneire biringanie Kiambu ũiye nĩ Kiambu roi nowe wanyoneire zipapa oka yeah igwa gatarama wawe hey sawa na bodo konyera na Pirisira mugeithie muno makiria Pirisira Mwai Evangelist Pirisira Mwai mugeithie muno makiria all the way kuma kura mwana wa Kitengera
By the way, jamu ya kwa jiri ni hali lounge ya kwa jiri ni hali Filisira mwai nikubushe niambia mashabiki wako nyandikira negetha ndibaririkanie na ogetheririe kure mwana wa Kitengera PC Kitengera magaithie muno nio Neema magaithike muno makiria Martin wa OJ gaithike muno makiria haha ni horigago ru mundu anagwika uguo ta mundu etagwo hinga wa munywa rori aru uri angika ri ni naguo na njuragia atiriri wega wa mundu ri wega wa mundu twiri okari hona wega na weka uru ri menya gutire mundu okarigia thino ndukae weka mundu uru giciya thino okarigia thino wae na gutire ugathi iguru wothe ni haha hapa tu duniani wanako hapa tu wega wa mundu na okari hona wega na uru wake na okari hona uru ebio gutire wathe okari iguru ndukae kuona kake herithia muno ithie wendo adunya gwendete wanengere ongi ona wega tunywa wendete atigwo kirira muno Yapa Nikana jeka nayo ndikage maruru uguo ndiraigua ona we noguo ukaigua irimo wandira turwo ona we ugaturwo meri thirona nene okonaga igana rũĩ biũ twĩyũmĩrĩria Ngai no akae wakwa ũrĩa gũtarĩ hĩndĩ ngona marĩ na ũngĩ tene Gata kesa Seya Nidubokaga na ngeyũria ciũria nyingĩ Aiani wameneire kĩmunyendie wakwa kana nĩ wendo akĩrire ndigiri ũkĩgecama gũkĩra ũrenda kuonagia ĩni ũguo ndĩreyũria ũmenyo nawe ndũkeyũria wethage toro kaigua rĩrĩ ũrĩ na mĩigua ĩtari geragia mũno gũtindania na ratakwa getha torangie ndoreka nawe wadiganĩra makaeciruga ngona toni ndĩna thĩna no twatigana akiri ciakwa ikaicai mũno guo ndĩretherera arata na ũgetha na no gũkorwo kamacaria thĩna yothe yumage Maria wanyandĩkire mamũico ona irumiria wanumira cia gũkũ ĩthĩno ĩnia mũico kanjĩra atĩ koko iki nyone gĩkĩrwo mbete menye ndũrĩ wakwa ĩrĩngĩ ũguo wandĩkĩte na ũrĩa wothe wanumĩte ona we ũkarumwo ũkaiguaga kwĩruta ĩ muoyo mundu no ũkarĩhwo na wega na ũru wake no ũkarĩhwo na ũru biũ gũtirĩ wathe ũkarĩhĩrwo igũrũ nũkae kuona ta wakĩherithia mũno ĩthiĩ wendo wa ndunya ngwendete wanengere ũngĩ ona we ũgatunywo wendete ũtigwo kĩrĩra mũno ndakwĩra wendo wa ndunya wanengera mũndũ ũngĩ hata wewe ukono kineano Miriam Makese geithika muno makiria thank you so much asante sana waka waka katambe jeka wanyiramo kuha Filisira wa imani
Birisira Baimani geitheka muno makiria ucio. Andu akura Gikororo mugeitheke muno makiria. Watu wa Gikororo. Referee wenyewe Kamurogo Kandara tuko tuned. Hatako mwalimu Joki wa Eliud, asante sana. Andu akura Kamurogo mugeitheke muno makiria mugena ihinda rega, asante sana. Ona inyu mumenya atire. Wathe ukarehirwo ro guku. Ya wanewe wanengere ongi. Maceri ugeitheke muno makiria maceri wa Wairimu. Na ongetherie Munyonyi. Mwangi wa Kairi. Kuma Mihatahato. Maceri wa Nyogi. Na Gikura. Na Mwangi wa Nyama. Karia Kajai. Geitheke muno ucio. Joyce geitheke muno no ngethirie Mama Simba. Kabisa. Mamake geitheke muno. Meri Mamake Yesu, asante pia sana. Cyrus Kevuja niko tuned nikiwa Ng'enda Maragwa. Sawa sawa. Andu a Ng'enda geitheke. Moda ne guku. Birisira Baimani. Ono yoroka haha ati kiokithagio uguo ati makara arendana ni mani kiria ni mama aracogotha haha uguo mama yaku ndari kundu kurere agathi wathi ukarehirwo ro guku ucio areka ucio wothe areka hau uguo kayo nake menyo nake no akage wake nake athigeru atuka nake agacogotherwo ro hau uguo hau agakorwo akendia na kono tumakarai. Wanyike James, how are you? Wanyike James. Ini danoga ene gutumana amunda tumana mwirana gateni urimo nikimwethaga ene ndekumenye nikimwethaga gwakwa na no nyende kumenya nidarugamia isera ria gwakwa murage mutumia iromo ihana kirima na ndorereria inyejerendeto Roti nivyo gukite kuhura makara. Oi, kiwe makara Mwawinuke na pia siya kunenda igania. Oi, kiwe makara Nigega kona gukugu siya kwani siya gagitoero Jogona wadeka Wamaito Dongo akaraja kwa mutumi oyo no kyoda hiki wambu itwake musie nayo ketyoka mukinyoro garigo kana wedaga ndi mutengo ikie akagatuka engeka ingura ndairaga nigekeno ndirare musie rimwenyonaga endeka inganie Musio wakwa chura nona inegene. Oi, kiwe makara Umawinuke na pia siya kunenda igania. Oi, kiwe makara Nigega kona ngukungui siya koni siya gagitoero Si keno dia Kaideria toni wapada steka Ona karaja wadungu Knoxville, Kirwara Ole nyedute Nigo dobole Urura muligo kadua go biribiri Natumafuli Toko huruko Nigo tumunyati viteji dadondekaga Nenyora takwa Yoke kayaduka Duka na kirendo toteja mahurukage Nituthuketie mawira maingi Nituitariro cia tumia mahate misi Oi, kiwe makara Ai atiriri mundu wetagwo Joshua Kamuthamaki handu ndaigua ta uratutara wega muno hau uguo
tatutare hau uguo na tumaburi tukuhurukwo nikutumunya tiviteji ndathondekaga haya igwe nyumwe nato tukumara kuikaga tuka enyora takwa yokekaiga duka dukana kirendo tuteja mahurukage nituthukitie mawira maingi nitwitariro cia tumia mahate micii oi ke makara kuma winuke na bia cia kunenda igania oi ke makara aha ingigakona gukugui ciakwa ni ciaga gitoero Mary mamake Yesu pitisha salamu to Mr. Henry Wamae kuma koridori no dipo how are you Adani anajira me hari akagare thank you bogithi witu wa inoro thiete guthi wa jipange na view sasa ni hindi me hari akagare muikari wa akagare ndakiyumiria hau nigetha ukigera mweke ucio ucemania na bogithi wa inoro FM tugicera matuna matiganete tugikumenyithia uhoro wa jipange na view sasa ndio ungihotanira heo mwaki nigetha wigue andu akagare na uria megukoro makigua wega au sio tukatoeno ethiure mbere nigikiga dire handu ndagwikira igabu kuma ndamenya ikomano na ijo andu makomboki mwiharagiria tondu maroka hau Dani ugeithike muno makiria na ujira mwakinya makomboki na mwakura hau kagare ujira nigetha njire andu makomboki maumire tigaga imierio mingi na nyina wa ciana uyu no tume yote makamburu ndugire magudi kabwere ndungimurega oi ke makara kuma winuke na bia cia kunenda igania oi ke makara ningigakona guku kuri ciakwa ni ciaga gitoero Jamna Mazeras Wakandea Kawes Mambo White Fashion Sticker Lukuni ya Mugo kabisa Esta duga ide kama no makeria na mukinya makomboki henya mukithi ukite muno rorete muno cio makomboki na menya Esta duwe na thire wa macani macani ukitigirira kimona nengera munene akwa ngara njevu aga gukinya tumwena mastingo Reja B Mungai rede kama makiria dokire ndo akaburu sawa thank you Reja B sawa ndo akaburu mugeithike muno makiria sawa Fred Kanai geithika richo jegare gukonete muritogo zipe kaji geithike muno makiria rishiwi hinya nimekuona Charles Wanyarifu geithike muno makiria Stadu Naomi Wawero thank you Tez Wiz etagwo tech kana ne tech wizard mitaboini kuria mwena wana nyukie Tech Wizard asante sana Machwani Mafije habari yako brother uko salama Deno Kanyera de Nairobi ndeda otwele ohoro wa okay ucio ni riku ucio acia dinamenya ni riku ni sawa Deno geithika muno makiria geithire ndwanya muthanga Reja B asante sana gidona ni SK wa irimu kuma mwana wa Nyambari thank you so much audio tumelanda ndio mmefika hapo Kangare sawa ndio ndamenya andu akagara tengena ngai hau nigetha muigue mwagore okiri hau uguo mukirigithirio nyimbo ni Rusi Wanganga na muthigirio ni muritogoto ni yang mucemania na memereki Inoro FM akina Joy wa Maceria Jonathan Gikonyore karibu mukurino wa wa Githongo Kimitu wa Gitau mugena mweke mwega wa kuigua maundu maria makiri namo magiguthi na mbere gukomenyithio horo wigie jipange na view sasa tutikarite ringi kamera 29 ithuĩ tu magare tondu mathana mo maragithii ugithii hai referee niko sawa top shotter gumo top shotter au sio anwaithera mega matuku yoro wa Gikuyu nyo waine na ngai otene
ona muthungu atanakinya gikuyu niaririko na Ngai niamenyereire mathani make nioĩ kumuhĩtĩria nĩ mũgiro nake Ngai nĩamwendete nake Ngai nĩamwendete. Ngai akĩhe Gĩkũyũ bũrũri nĩamwĩrĩire kanitha cia ihoero na akĩmũhe anabii arĩa marĩaragia na Ngai ehokeku na akĩmwĩra wega ndakanagĩe na Ngai ĩngĩ tiga we makĩrĩkanĩra makĩiguithanĩria makĩrĩkanĩra makĩiguithanĩria kanitha iria Gĩkũyũ merĩirwo Kĩrĩnyaga Kĩanjaĩ cia Mbirũirũ na mĩgumo hamwe na mĩkũrũwe mathiage kuoera Ngai yo Ngai baba Ngai baba Ngai baba Ngai baba Gakule wa nyũmba ya mũmbi thikĩrĩria ũhoro tega matũkũ yoro ũrĩa Gĩkũyũ athiaga kũhaka Ngai kũngĩagĩire na ng'aragu mũnabii aheagwo ũhoro nĩ Ngai mũnabii ageta thuri amwakina irũngo akamayoro akamera mathiĩ mũtĩ-inĩ make Jehova Mũrungu tega matũ ũigwe ihaki wega tega matũ ũigwe ihaki wega. Athuria mainaruta ibũri ya mwĩrĩ ũmwe tondũ Ngai nĩ mũrakaru athuria mwangiruta ibũri ya mwĩrĩ ũmwe tondũ Ngai nĩ mũrakaru ihĩtũkanĩrio njĩra-inĩ ĩmwe thĩnjĩrwo mũrĩmo ũrĩa wa Cania ĩngĩ mũrĩmo ũrĩa wa Mbagathi tũhoe Ngai nĩguo mbura yure ithĩnjĩrwo mũgumo-inĩ ithĩnjĩrwo mũgumo-inĩ kanitha iria Gĩkũyũ merĩirwo Kĩrĩnyaga Kĩanjaĩ cia Mbirũirũ na mĩgumo hamwe na mĩkũrũwe ĩmathiage kuoera Ngai yo Ngai baba Ngai baba Ngai baba Ngai baba Samburu Geithĩria JJ Mheshimiwa tega matũkũ yoro ũrĩa mbũri ĩyo yathĩnjagĩrwo Ngai athuria na akũrũ wega na mũtumia ũmwe mũkũrũ mwĩhokeku akoya tũhiũ na mbũri magathiĩ na mbũri ĩyo mũgumo-inĩ mũtumia gakua nyũngũ ya kũgathima maguta ma Ngai mũgumo-inĩ ũrĩa merĩirwo mũgumo-inĩ ũrĩa merĩirwo akinya hau mũgumo-inĩ makaroria maitho na Kĩrĩnyaga makeũgũra na Kĩanjaĩ makeũgũra na Kĩrĩma kĩa Mbirũirũ makarongoreria kwĩra Ngai tũrekere mehia maitũ Ngai ũtũhe mbura na kĩmera no tũninĩre mĩrimũ bũrũri-inĩ Ngai thai thathaiya Ngai Ngai thai thathaiya Ngai ikanitha iria Gĩkũyũ merĩirwo Kĩrĩnyaga Kĩanjaĩ kĩa Mbirũirũ na mĩgumo hamwe na mĩkũrũwe ĩmathiage kuoera Ngai yo Ngai baba Ngai baba Ngai baba Ngai kabisa rĩu nĩ wanyita ũrĩa gwagĩthiaga maũndũ mathiaga ũguo yes GK thank you asante sana
nyambo Ngethayo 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 Oh yes, thank you so much. Ne boro da kamuno rindi to ne Waithek wa Jenny ne boro to gutega mato ne remix Wisdom Studio. Oh yes, yeah. Kita ingire cia wenda tuige wega. Tony the DJ sasa ukaje? Natasha Garithi kaburo makiria baria Natasha. How are you Natasha? Kinanda Master aka Tony salimika sana. Tash Karanja salimika sana. Na Natasha sindio? Georges Shoikomoto. Wow, thank you. Waboy salimika sana. Abotiga guthi wathieko. Abotiga guthi we wagithia atia. Koja. Tulipani Isiri Nairobi. Geithikai muno makiria pamoja sana hapa Isiri. Tash Karanja, Tasha Karanja. Nimesalimika, asante sana. Mwas, how are you Mwas? Na mundu tuko na mundu tuko Dagitari kama huyu akore raneti mgaithike muno Dagitari. Nyina kama wana huri na jira ngombe ni rania muno. Ebatie gwika atia. Ago kekire. Iradia nginya utuko. Egisho wagetoka geithike muno makiria kuma mwana wa Buruburu City Carton. Watu wa Buruburu City Carton msalimike sana. Georges, watu wote wa Idhanga Matunda magaithike muno makiria, asante sana. Joyce wa mama. La Shedi Sheds. Etagora Shebi Sheds, eh? Okay. Yeah. Abotiga gothie. Mwendwa abotiga gothie sokana thutha twarie hari ndo tutanarinya. Na itana paborika na tonde jeno digandeno ne geithisi na ndida to gukoro gigirwo kindu gitagwo wanted dikwenda kuriganirwo na hanini gutigirira itana geithania geithisi ndumirwo ni mundu tagwo Joyce Muthoni akajira geithanirio geithie my mama tagwo Agnes wa Ngari wa Njuguna na ciucu witu etagwo Monica wa Mbui wa Kahara mari kuria Nyahururu handu hetagwo gwa Kongo kuria Mbuyu village magaithike muno muno makiria sawa sawa mugaithike muno Joyce Muthoni amawasalimia sana agakijira ihinda-ini riri we maisha kwagira. Joyce wa mama Wisdom Studio. Mwendwa abotiga gothie sokana thutha twarie hari ndo tutanarinya. Dike koirania na tugitindania ona turaranie ukangwire ukaundo. Dike koirania na tugitindania ona turaranie ukangwire ukaundo. Mwendwa abotige guthie cia mariro koigwa ikiriruka. No endo waku ratha makagoro. Oi no endo waku ratha makagoro. Philip Waril Image Logistics. Doira jatha tawenda toyo waku na ndikire ndawona abotithio hanini. Doira ndangeronetie na rohuho ongetha wendo toyo abotige guthie. Doira ndangeronetie na rohuho ongetha wendo toyo abotige guthie. Mwendwa abotige guthie cia mariro koigwa ikiriruka. No endo waku ratha makagoro. Oi no endo waku ratha makagoro. Maina tu bros no redia suma. Reune kinye twa haria ho ndiratuire nyinire ndacindumaine. Doire hane tatage tumumu kia wendo wanie abotige guthie.
gũthikĩrĩria rũcio ũngĩrekia nyama hĩu ũyũ ndingĩrekio na ngiura ya marurume rũcio ũngĩrekia nyama hĩu ũyũ ndingĩrekio na ngiura ya marurume mwendwa ambatige gũthiĩ ciawa marirũ kũigua ikĩrirũka no wendo waku rathamaka ngoro oi no wendo waku rathamaka ngoro Njoroge wa Ndũndũri ũrĩa Wisdom Studio Mĩaka yothe ndairahang'ire wendo ũratũire nakũ no kũnyuĩrwo kĩmanyũko na tondũ wendo tayo ndirĩ ndawona wendo ũyũ kĩrĩrĩmbĩ ngũkũnyuĩrwo kĩmanina na tondũ wendo tayo ndirĩ ndawona wendo ũyũ kĩrĩrĩmbĩ ngũkũnyuĩrwo kĩmanina mwendwa ambatige gũthiĩ ciawa marirũ kũigua ikĩrirũka Oi nĩ wendo waku rathamaka ngoro naguo nĩ wendo waku rathamaka ngoro wawe kabro tingĩũrĩra thĩ kabanyimwo gĩathĩ rũciũ kabakĩiguo gĩathĩ no ndigĩre rũtinũrĩra thĩ Megan, asante sana Megan, thank you. Wawa, congrats Megan, asante sana. Oh, GK Sam, wakura mokoroini, how are you? Mwendo mariru, gwa ikiriro ka. Rathamaka ngoro. MCB dancing hivi kama makiri, asante sana. Dereva wa TKN Matana wetagwo Mojo agaitheke muno mwachoni mafije, asante sana. Wawa Megan, wawa, thank you. Wawa malavi metagwo malavi Joyce wa mama tutegereje gika 15 thaa 10 cia hande ajeterire Jeff Mugawa ithira rĩnjĩra kĩrĩa harĩria thaa 10 kahinda gatarĩ kũrĩ ngũkorwo ngĩkwĩra na Samu ageithĩke na wanatuĩkaria Nairobi we nĩ hĩndĩ ya mawendo ni wakati wa mawendo wendo asiana wakereke njiwe au sio oereke jiwe together na design darora korea toba niririe nawe nyonaga hinya wetekia tenidhaya maugaga you're not good for me now they got nothing no we tuko mahali they wanna be yeah you are my fire yeah milele you and I tumetara Nadiro mahala Oyo pedo Yo veto queda na design you know Yeah Oyo pedo Yo veto queda na design you know Oh yeah I feel angels and angels wamenizingira
Oya zoi wendo ndio tukienda na design ino usio. Wendo ndo agicimata. It's a window ndo twitire awendo Saturday to do Saturday usio. No waku. Wewe ni wangu wakwa. Wewe ni wangu wakwa usio. Na niende waku. On the beat. Toka hora. Kayobira iguru na thi agicoka kiobado no we baby akobire muthenya waku special darora tumaitho twaku darora ga smile gaku ona riria ndina kieha toro yakwe gatuma na mwaki wa nyumba arutaga wira watu no nyumba ngiakwo ni Jehova yo nyumba ni rugamaga okahora reke Ngai atwakire no okahora I just wanna let you know baby wewe wakwa na niende wako na gutire kindu kana mundu kingihota gututigithania wewe wakwa na niende wako na gutire kindu kana mundu kingihota gututigithania Kando mai goinoka ko. Okahora reke Ngai atwakire no okahora I just wanna let you know baby wewe wakwa na niende waku na gutire kendo kana mundu ingehota gututigithania wewe wakwa na niende waku muthikiriria na gutire kendo kana mundu ingehota gututigithania no ajita muthikiriria we haria hothe uri wewe wakwa na niende waku wewe wakwa na niende waku Jisam wa Mukroine GK Sam. How are you? Wewe wakwa na niende waku na gutire kendo kana mundu ingehota gututigithania hakuna weno we mai goinoka ku Taskaraja gejera gigithirie mwendo wako etagwo Kim wa mwirende wake Kimani Taskaraja nasema ni hivyo weno we mai goinoka ku kabisa Anko wa mudo gaide kama na makiria asante sana mai goinoka ku akari kajaka kama goinoka ku Boni Binary okato ikato twakire guku de Muranga haya ni kuori uthire Muranga mundu etagwo Boni Binary athire kumathomithia horo wa binary we ni wa binary ndu wa forex ni different na binary so ikoro itiganite he binary na he na forex anyway thank you so much tuko tini kuma mwana wa Ebu Kenya asante sana tuudeke twambe tuthie kuri mai goinuka ku etagwo Jeff Mugawa wa Ithira na akiatuthomirie tumenyithie maria anatuhadiria ndagika itari kuraihu mai goinuka ku Jeff Mugawa wa Ithira
mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Haya, thaa 10 tigarĩtie ndagĩka 8 na gũtũmenyithia atĩrĩrĩ Jeff Mũnga Waithĩra, namba ya andũ arĩa makuĩte kũrũmĩrĩra matuĩka ma tĩri kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet rĩu nĩ ikinyĩtie andũ 15 na andũ arĩa magurarĩte kũrũmĩrĩra mũtuĩko kana matuĩka maya ma tĩri kũrĩa Elgeyo nĩ maragĩtangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ ya kũrĩa Uasin Gishu nĩ gũtwĩra nĩkũ na acoke twĩre ũhoro wa Tanzania. Tanganyika na kuo Tanzania rĩ maũndũ rĩu hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ nĩ ahĩtithirio nĩ tũgũka tũkĩigue macio kahinda gatarĩ kũraihu. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mo tũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Tumuhĩtithie nĩ kũnengerwo certificate nĩ erĩgĩrĩirwo sawa mandĩkithie nini gũthoma thoma hau mangĩ macio mangĩ mothe rĩ kũrĩa nahĩthie ndũgũkorwo thondeke akĩrĩkio wĩ hau rĩu nĩ rogũkweneana ũguo nĩgetha nawe ũke hau ũguo we nĩwe game changer au sio? Machuani Mafije. How are you Machuani Mafije? Tutigarĩtie ndagĩka icio na rĩu akana nyambĩrĩrie kuga ũhoro tondũ ndikĩrĩ ũndũ ũngĩ ndagĩka nĩ 6 wakwa nĩ wathira ithuothe tũrĩ ihenya-inĩ na tũrenda kũhotana ona mũthũngũ nĩgire kura ingĩka mumbi for foro Ngai nĩtha ngĩmũcenja nĩgarũraga maũndũ ũratũrĩte hotetwo ũgatuĩka mũhotani Ngai garũra mũthako tondũ wĩthe ngĩmũcenja arĩa manjugagĩra mbuma njĩrĩrie kũnjugĩra ngemi ona nĩ guo ndĩrahoya rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai garũrania maũndũ we nĩwe ngĩmũcenja arĩa manjũrũragia mambĩrĩrie kũnjugĩra ngemi kuria kush how are you gũkorwo niĩ ndĩna thĩna ũguo gũtira makania rũcio rwakwa nĩ rũthaka ona gũkĩra ũmũthĩ kũnyihia ota Daudi kũhoya ota Jabezu Ngai aigua ihoya rĩakwa nĩrĩtagwo mũrathime Ngai nĩtha ngĩmũcenja nĩgarũraga maũndũ ũratũrĩte hotetwo ũgatuĩka mũhotani Ngai garũra mũthako tondũ wĩthe ngĩmũcenja arĩa manjugagĩra mbuma njĩrĩrie kũnjugĩra ngemi kĩrĩa mũndũ ahandaga kĩu nĩkĩo agethaga Hamani nĩ abangĩte ũrĩa Moridekaĩ gũkua Ngai agĩcenjia mũthako Hamani nĩwe wakuire Moridekaĩ agĩteithio arĩ igũrũ rĩa mbarathi Ngai nĩtha ngĩmũcenja nĩgarũraga maũndũ ũratũrĩte hotetwo ũgatuĩka mũhotani Ngai garũra mũthako tondũ wĩthe ngĩmũcenja arĩa manjugagĩra mbuma njĩrĩrie kũnjugĩra ngemi Dan Wawadu geithĩka mũno makĩria Dan Wawadu karibu sana brother David Ikojini mathaa mathira na ningĩ meciria make na mandũ nĩ tofauti andũ maraiga nĩ ũgũkua Ngai akaiga nĩ ũgũtũra andũ maraiga ũthĩne Ngai akaiga nĩ ũgũtonga Ngai nĩtha ngĩmũcenja nĩgarũraga maũndũ ũratũrĩte hotetwo ũgatuĩka mũhotani Ngai garũra mũthako tondũ wĩthe ngĩmũcenja arĩa manjugagĩra mbuma njĩrĩrie kũnjugĩra ngemi Ndagĩtarĩ Paulo kama Ndagĩtarĩ Paulo Kivisho geithĩka mũno makĩria Ndagĩtarĩ Paulo Kivisho salimika sana sana na jina tuko pamoja sana ushirika wote wa meza ya Bwana nitaenda kwa Reverend Wandaro geithirie Dr. Paul Kamau Arandeti Professor Wakili Paulo Kivisho PhD QB HSC IT AGP QA ciothe nginya USB macio mothe nĩ marĩtwa ma mũndũ wĩtagwo Ndagĩtarĩ Kivisho Jimmy Kiruhe geithĩka mũno makĩria ati Jimmy Kiruhe aranjĩra Dan Wawadu na wete kagũrũ kara kamwe igũrũ nĩgũkena sawa sawa no atutereva wega mũno makĩria Nyambura Vision 2030 thank you so much Suzy Moto Kipusa
mathiĩ kũmathaa nũĩ macomoka ũguo na nĩ ndekora amenyaga nĩ makinya tondũ ndona nĩ kwaingĩrwo rĩu ngamenya bas ciganagĩra macako nĩ kwĩhanĩrĩra na gwatikĩrĩ ũndũ ũngĩ tondũ ndĩrona how are you how is you ukoaje mimi niko fiti tutiagĩũka mwoka na kanda ya kũrĩa ng'arua ĩna haha nja mũndũ wa ng'arua nĩ ũrĩkũ kwa nĩ ng'arua haya mũhotetwo ngatandarĩ angakũ tandarĩ nĩ gũkũ kũrĩ andũ aingĩ anga mwena ũcio baithĩ gũkũ kũrĩ andũ aingĩ mwena ũcio vini wa mwena ũcio ĩni vini no ndũĩ gwa vini harĩa kĩrĩa gatũndia gakore kau kakararigana karĩtwa mũthengera aca wĩtũke mũthengera karĩtwa kau nĩ karariganĩra gatero nĩ wa gatero haya ũyũ wa ngũnjiri morini nĩ wa nĩ kwa Wanjikũ kana nĩ kwa Wanjikũ kana gatero ĩria ĩyo no hau cohi tiwe wa hau kĩrĩa kuu ng'arua kuu kĩrĩa tandare ngwĩciria he ũngĩ wa Kĩnamba na ti cohi ti wa Kĩnamba Kĩnamba noyo ng'arua nĩ ũyũ yothe nĩ hau kĩria kĩu mairia macio nĩmo anyway kwanyu nĩ gwitũ nĩ harĩa Karau Kabuteni kwanyu nĩ Nyandarua ĩni Kabuteni ni Kabuteni ari ũkĩingĩra ndemi harĩa harakwo university oho nĩ kũmũrakĩrwo university college ya Nyandarua University good ya rũhonge rwa Nairobi the University of Nairobi ĩrĩ mũndũ anjĩtire andũ a Nyandarua andũ aku no kwanyu kwĩheo kwanyu gũtirĩ heho kaheo karĩa kũrĩa gwitũ rĩ no karĩa ka rũcinĩ na hwaĩ nendo wa Kinangofu Kinangofu rĩ nĩho cemanagia no harĩa Koja magĩota riũa mwota riũa mũndũ wacoka akaingĩra turaga agacoka na kĩrĩa kana satima hau ũguo ni ajefu Jiria kijana tiri wewe wona ni hana kuguta riũa Koja atirere we motaga mabaguota macuka ona cuka bakuria ui kario ni kama atana pa kumenya kuria guthiaga ri akamba guota riũa indi mugenda ida rĩega ni ndaumagara cohi rate tonda igwa ndeciriria nĩ ni uranjira ati kwanyu ni tandare Kinamba we ni Kinamba tandare ni hacoku thutha kidogo tandare ni mbere ya maendeleo gwitũ nĩ mũico rĩu gwa vini nĩ gatero Wanjikũ wawe kwa vini nĩ gatero ti kwa ũrĩa kwa Morini nĩ kuona kũu kwa Wanjikũ Morini nĩ wa gatero sawa makĩrĩ hamwe gatero na kwa Wanjikũ nĩ kũraihu thank you mugenda ida rĩega asante sana rĩu nĩ ndĩmwagara tuonane nawe mũthenya wa Jumatatũ gĩwitũ tũkinyanĩria ũcio Inoro hwainĩ. Namba ya andũ arĩa makuĩte kũrũmĩrĩra matuĩka ma tĩri kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet nĩ gwĩkinyĩte andũ 15. Andũ arĩa magurarire kũrũmĩrĩra matuĩka ma tĩri kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet maratangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ ya MTRH kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, na President wa Tanzania Samia Suluhu Hassan nĩ erĩgĩrĩirwo kwĩhĩtithio thutha wa kwanĩrĩrwo ta mũhotani. Those rocks at the highly place
have become loosened now. And any given time, should the rains persist, they can even start running downward. Tuninete miaka eri itari daji madiko magodika mundu wa Laikipia tondu ni oragitwo ni mikora. Wananiambia kwamba John Heche yuko hali mbaya, ni mgonjwa, hajala kwa siku kadhaa, lakini serikali ya dhulma ambayo iko pale imekataa kumwachilia wala kumpeleka kotini. We have 380,530 defaulters. If we had this 42 billion today, we will not be talking about any deficit anyway. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngũnyitie ogeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, mohoro ma Inoro hwainĩ thaa 10 na njĩra ithiranĩte. Namba ya andũ arĩa makuĩte kũrũmĩrĩra matuĩka ma tĩri marĩa mahobanĩirie matũũra matiganĩte kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet nĩ mongererekete na gũkinya andũ 15 na mĩhang'o ya ũhonokania no ĩrathiĩ na mbere, na ituĩka rĩu rĩcũngĩrĩirwo nĩ mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura. Mũnene wa borithi mwena ũcio Zabron Okoyo akiuga ona mĩhang'o ya ũkui nĩ ĩhotomete thutha wa matuĩka macio kũhinga barabara nyingĩ mwena ũcio. There is no road movement here now. We are trying to advise the locals and even those people who may wish to travel to the affected areas that it is not wise to do that as at now through road, because we are suspecting that those rocks at the highly place have become loosened now, and any given time, should the rains persist, they can even start running downwards. You know, the gravity is too much now on them now. Now, going to Kabetwa, those people from Tot to Kabetwa cannot pass this way again. Na andũ arĩa mahonokire na nguraro hĩndĩ ya matuĩka ma tĩri marĩa macũngĩrĩire ikuũ cia andũ 15 matũũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet rĩu marathiĩ na mbere na gũtangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ nene ya Moi Teaching and Referral kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Andũ acio arĩa aingĩ ao nĩ ciana matwarirwo thibitarĩ-inĩ ĩyo na ndege ya rũhonge rwa borithi kũrĩa mamũkĩrirwo nĩ arigitani hamwe na maabithaa a kĩama kĩa mũtharaba mũtune. Ceceni hakuhĩ nawe. Turuga mũhaka rĩu tũingĩre bũrũri-inĩ tũrigaine wa Tanzania kũrĩa president wa bũrũri ũcio Samia Suluhu Hassan anĩrĩirwo ta mũhotani wa gĩturwa kĩa president nĩ kamĩtĩ ya ithurano bũrũri-inĩ ũcio kũrũmĩrĩra ithurano iria ciatabanirio mũthĩ wa gatatũ kiumia-inĩ gĩkĩ. Na Samia ũrĩa gũthurwo gwake gũtumũrĩte ngahĩha bũrũri-inĩ ũcio rĩu nĩ erĩgĩrĩirwo kwĩhĩtithio gũtungata itĩna rĩake rĩa kerĩ. Na Dr. Samia Suluhu Hassan wa CCM alipata kura 1,913,866 sawa na 97.66. Hivyo kwa kuzingatia masharti ya ibara ya 41 ibara ndogo ya 6 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ikisoma pamoja na kifungu cha 45 kidogo cha 9 na 10 cha sheria ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024 na kanuni ya 57 ndogo ya 4C ya kanuni za uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani za mwaka 2025, na mtangaza Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba amechaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Na mũtongoria kana mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM gũkũ bũrũri-inĩ Edwin Sifuna nĩ akomithĩtie ngero cia kũnyamario kwa mũingĩ hamwe na atongoria mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ tũrigainie wa Tanzania, akiuga mũtugo ũcio nĩguo ũcũngĩrĩire ngahĩha bũrũri-inĩ ũcio. Akĩaria kaunti-inĩ ya Mombasa, Sifuna nĩ akomithĩtie kũnyitwo mĩgwate na kũhithwo kwa mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa Chadema John Heche rĩrĩa okaga gũkũ bũrũri-inĩ igongona-inĩ rĩa mathiko ma ũrĩa warĩ Prime Minister Raila Odinga, akiuga Akenya matibatiĩ gwĩtĩkĩra bũrũri ũyũ ũkinya harĩa bũrũri wa Tanzania ũkinyĩte ihinda-inĩ rĩrĩ. Na alichukuliwa hapo, pasipoti yake ikachukuliwa, mpaka kufikia sasa hatujui aliko John Heche. Alishikwa kwa sababu yetu sisi wana ODM, kwa ajili alikuwa anakuja mazishi. Familia yake tunazungumza na wao, wananiambia kwamba John Heche yuko hali mbaya, ni mgonjwa, hajala kwa siku kadhaa,
lakini serikali ya dhulma ambayo iko pale imekataa kumwachilia wala kumpeleka kotini jinsi ambavyo sheria zinahitajika. Unajua, mnaweza fikiria Tanzania ni mbali sana. Ugonjwa wa corona ulitufunza, wewe kama binadamu lazima ujue ni nini kinaendelea katika masoko ya kule China ya kuuza kuku na bata, kwa sababu usipoangalia nini inaendelea kule, ugonjwa utapoanzia mahali inaitwa Sichuan. Hata sisi hatujui hata Sichuan ni wapi, ilifika hapa ama haikufika. Mnapoangalia huu ugonjwa wa kukandamiza wanademokrasia katika kanda yetu ya Afrika Mashariki, ni jukumu letu kusema hapana, kwa sababu ugonjwa huo kuvuka boda pale ni rahisi sana. Mwandiki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni nĩ ũrĩtie atumia mekĩrĩre gũthũrimagwo kana marĩ na mũrimũ wa kansa ya nyondo nĩguo makarigitagwo mũrimũ ũcio ũtanatamba mũno. Akĩaria kĩgomano-inĩ kĩa arutani atumia, Muthoni augĩte harĩ bata arutani atumia meyende amu hĩndĩ ĩrĩa matorio nĩ mĩrimũ mathenya mao maiyũragio na ihenya na wĩra ũgathiĩ na mbere o ta mũtugo. Just the other day in October, it was breast cancer month. How many of you were screened? How many remembered to remind their peers to go for screening? And if that never happened, Madam Chair, I am ready to collaborate with you. We do a free open screening for these ladies for cancer, breast, and I will bring resources, human resources. Nafanya kazi na madaktari. We will ask them to volunteer and do a screening camp for these ladies. Because this is very important. If you get sick, my sister, hata hiyo pesa unatafuta hutaipata. Hata hiyo kazi unalilia hutaipata. You will be replaced the same day you die. Hamwe noguo nĩ ahinyĩrĩirie mathukuru mothe gũkũ bũrũri-inĩ ma mũingĩ na ma andũ kĩũmbe make keherika atumia kuongithagĩria ciana ciao ta ũrĩa watho wathĩrĩirie. I don't think when a female teacher gets mastitis, that is our happiness as a nation, or gets infection because the milk is not expressed or is not coming up. I am calling on schools, boards of management, county education offices, and teacher employers to establish clean, private lactation rooms with safe storage for expressed milk. Breastfeeding support is not a favor, and that should go to every employer in this country, not just in public, but also in private institutions. Hamwe noguo abitha ũcio wa thirikari nene nĩ orĩtie arutani metĩkĩre kũingĩra mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria ta TikTok nĩguo makahotaga kũmenya ona mĩgendere ya arutwo ao hĩndĩ ĩrĩa marĩ mĩtambo-inĩ ĩyo. I'm also on TikTok, IG na kila kitu, na hao walimu tutawafundisha kuingia hapo, because that is where we are heading to. Information passing, and where majority of Kenyans, where majority of your students are and pupils, they are there. How do you even correct them if you do not know the kind of dancing they are placing on TikTok? Then join so that you can also run their accounts. You can be able to see. You have visibility to what they are doing behind your scenes as the teacher. Nginyagĩra rĩu andũ 380,000 nĩo matarĩ marĩha mbeca iria makombeirwo nĩ rũhonge rwa ngombo cia mathomo bũrũri-inĩ HELB thirĩ ũrĩa rĩu ũkinyĩte ciringi birioni 42. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũu Geoffrey Munari augĩte arĩa matongoretie harĩ kwaga kũrĩha thirĩ ũcio wa HELB nĩ marĩgĩtarĩ, atari a mathabu hamwe na mainjinia, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhotomia ũramati mwega wa kĩgĩna kĩu. Akĩaria mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro, Munari augĩte nĩ mararutithania wĩra na honge ngũrani cia ũheani wa marũa ma wĩra kũrĩa andũ arĩa matarĩhĩte thirĩ wao mandĩkĩtwo nĩguo kũgeria gũkinyĩra mbeca icio, kũrĩa ningĩ augĩte makoretwo makĩamũkĩra ciringi mirioni 500 oro mweri, gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeca icio kĩrĩ kuma kũrĩ kamĩtĩ ya kwandĩka arutani bũrũri-inĩ TSC. We have 380,530 defaulters. And how much are they holding? 42 billion. If we had this 42 billion today, it would be a very good story because we will not be talking about any deficit anyway. This is a pain point. And out of these 380, 109, their loans matured this year. That is the most current. So if you remove from the 380 and you remove 109 students,
It gives you a difference of about 270,000 students from the previous years. The current cohort that matured this year, and you can see the graduations we have had, is 109,000 students who have just finished university. Now, the repayment status per profession, you can see the best payers over the years have been teachers, and mainly this is because they pay through TSC. I must commend that TSC has been very, very supportive. Today, every month, we are getting over 200 million check from TSC. Out of the 500, I say 200 million is from TSC. Shesheni hakuhe nawe Jeff Muga wa Waithira niguo menye uria kurahanika ndagika yothe uri hari uri turumirire kugerera Twitter handle litu niyo @InoroKE, Facebook page ni Inoro FM na Instagram ni Inoro FM. Atongoria aria megiritanagia na thirikari ya Kenya Kwanza kaunti-ini ya Laikipia nĩ mathiĩte na mbere na gũthingata aikari a kaunti ĩyo manyite thirikari mbaru makiuga wĩra ũrĩa ĩrarutĩra mũingĩ matũũra-inĩ nĩ ũroneka. Matongoretio nĩ mũmbunge mũtumia wa kaunti ĩyo Jane Kagiri na mũmbunge wa Laikipia ithũĩro Wachira Karani maugĩte mũingĩ ũbatiĩ ũhe thirikari ihinda makĩria nĩguo ĩhote gũkinyanĩria tabarĩra iria yambĩkĩte makĩaria itũũra-inĩ rĩa Ramuria hĩndĩ ya kũhũra ikundi itiganĩte njeki. Atongoria acio maugĩte thirikari ĩrakoretwo ĩkĩarĩra mĩtaratara ya gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere iria rĩu yambĩrĩirie gũkinyanĩria. Ũmũthĩ tũninĩte mĩaka ĩrĩ itarĩ ndathiĩ mathiko ma gũthika mũndũ wa Laikipia tondũ nĩ oragĩtwo nĩ mĩkora. Tũroka tũgaticwo nĩ mũndũ mũkerwo thirikari gũtirĩ ũndũ ĩkĩte. No kĩrĩa mũrariganĩrwo TV makĩanĩrĩra ũrĩa Laikipia kũhana rĩ, matangathaga makauga watu 10 kuuliwa Laikipia kaunti. Koguo rĩtwa rĩa kaunti itũ yothe rĩ rĩathũkaga ũndũ ũmwe. Ũmũthĩ ũyũ Laikipia twĩna security rĩu kuma thĩyo mbiro barabara itũ ya kuma Rumuruti oka nginya Nanyuki tũraikara na president witũ tũrarĩria ũhoro wa barabara ĩyo arĩa mũthomaga ngathĩti nĩ mũronire wiki ĩno nĩ tũrandibataicire barabara ĩyo kuma Nanyuki ĩthiĩ nginya ikinye kũndũ gwĩtagwo Ndondo nĩgetha Laikipia kaunti ĩhingũke. Na riboti ya mwandĩkĩtwo Gĩthuo Irimũ nĩ agũtũtirihĩra mohoro ma Inoro hwainĩ thaa 10 nĩ kwamũkĩra matamona cia handa thaa 11. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Jeff Muga wa Waithira. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ